O mwaka rũnyanjara rwa Nyamũ rwa Maasai Mara rũgucagĩrĩria agendi kumana na magegania ma thama ya makĩria ma nyamũ mũthemba wa thirwa itanyihĩire mirioni 2. Ona gũtuĩka maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka marauga ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ ũgĩcenjagia mwaka-inĩ ũyũ gũkĩrĩkana thirwa ici itirarĩ nyingĩ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo kumana na mogwati marĩa iratũngio nĩ andũ. There is a lot of wires coming in, the fences, the land use changes, and look at the Mara in Tanzania. Serengeti is basically a national park, but in Kenya is a game reserve. Animals are highly adaptable, and because of the bushmeat activities that are happening in Mara Triangle and North, we may lose so many animals to Tanzania. Ũgwĩmi wa nyamũ ici ona andũ kũingĩra nyanjara-inĩ gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ agendi nĩ ũndũ ũrerĩkana ũtũmĩte nyamũ iria irĩ nyanjara-inĩ gũthiĩ thĩ na njĩra nene makĩria mũno thĩinĩ wa rũnyanjara rwa Maasai Mara. The Mara that we used to see and to know has drastically changed, and it is as human beings that have done this. We seem to be focusing so much on tourism. There are so many camps that actually some even antagonize wildlife crossing, some are even on the corridors, some are on the migratory routes, but we do not spend a lot of activities or a lot of time looking at the issues of conservation. Oho maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka marahinyĩrĩria bata wa andũ kũhanda mĩtĩ na gũtigĩrĩra nĩ yakũra nĩguo nyamũ ikona gwa gũikara, noho andũ maheo gĩthomo gĩa kũigana kĩgiĩ ũguni ũrĩa nyamũ ici irehagĩra bũrũri. Kipanda miti 1, 2, 3 tunaelekea mbele na tunasaidia kama Kenya Forest Service kupatiana miche kwa wale ambao wamejitolea kupanda na kutunza hayo miti. Na sio tu kupanda miti, lakini tunasema we plant and grow the trees, meaning that ukipanda lazima uhakikishe ya kwamba huo mti haujakuliwa na mbuzi na ng'ombe, lakini huo mti uweze kuwa. Kũringana na maabitha aya rũnyanjara rwa Maasai Mara rwaya gwĩkora rũtarĩ na nyamũ ona ĩmwe makinya maya mangĩaga gũtacũkio thutha wa kwĩrĩkana nĩ ciambĩrĩirie gũthamĩra bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.